atia andu ni mokire kugira uhoro wa Wayuni waboro ni uranjigwo na hino unjire kuhana atia na ni jona we uri hau andu maraigua atia kana kurathie atia na andu megukoro makiuma hau thashiga na mwana witu ni wega muno wageci wa Kariuki na togo wagikorwo kimenyitherorria Kameme TV ni atete ndiguku nyumba-ini ya kuiga miri yakwo ya KU kuria mutigaire Walter Jimmy Githinji Wayuni aragikoretwo agikometio kwa ihinda ria thikũ 10 na kwa ihinda riri ungirora thutha wakwa ni ini meho ndina muru wa nyina na Wayuni na mwiri ni wagikorwo kigwo ngari-ini magana ma Akenya ni magwikinyitie gukiona mwiri ucio wa Wayuni amu matigukorwo magikinya mwena wa Kiamwangi ni undu wa mikana ire kigathikitwo ni thirikari na kwa ndagika nyinyi ungijitikiria wageci wa Kariuki gukorwo nginyitanira na mzima uyu ni mumemerekia wa Kameme FM no umuthi ndagiukite hata mumemerekia okite ta murata wa Wayuni akorwo agitutariria hihi mahinda maria mari namo ma mwisho ma Wayuni mahanaga atia arafu ndagika icio ingi tukorwo tukioya thabari haha imwe kwa imwe ngina Kiamwangi ni wega muno mzima ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ ngwenda ukorwo kindariria mahinda maku ma mwisho na Wayuni matari atia iyo kia rugeithi na ngakigeithia mwiroreri ni uhoro wina keha na ni uhoro muritu muthenya ucio ni kuri tabarira ngoragwo ngithie live na aini mutambo-ini wa Facebook na ndagithiete gukimurika mundu gwitwo Magua wa Kioi na tondu Wayuni haria studio-ini hakoragwo he mucie tugikiuga tugithie tutabanie tabarira yo hau na turi tabarira-ini hau ona video ni mwakionire hau live Wayuni agitukora hau na akigeithia undu nginya ekago video-ini akageithania na tukinyitana nginya moko na agicoka akinjira ndarikia ri tucemanie na hau kieheri-ini na hindi iyo ni andwaraga nyumba area mwena uyu kieheri-ini agakinjira tondu maundu ni matwikite digital akanjira CD cia githae CD cia kamande reke andu mokage guciona kuria no tondu riu andu othe mathiete YouTube na ki endaga akanjira nyendaga itwike museum agakena muno na akanjira ui inywe guku ni muririaga nguku na mwenda tondu ni munyitiriire muno na ni twaririe mahinda maingi muno agicoka akinjira atiriri tabarire no ya thuna ureka ya Facebook ni tucemanie rucio thaa 8 tondu thaa 4 he handu akagerera na hihi mzima agikurenga ni undu uriku ugutura uririkanite Wayuni naguo gutura ndimuririkanite ta mundu mukeni na mundu utaracaguraga kanini kana kanene na thiini wa music taru nie neheaga hinya kanjira atiriri gutiramakania we waino na ta mutangathi uri andu mekuga we weciria raini iria ni njega ri we rumirire yo kuguo ngumuririkane mundu nginya urari na mataro mundu mukeni wata tukiragwo ati matuko ma mundu ni matare no maria mundu egutura thino kaba gutura ta Wayuni mundu ekeneire niki hakinene muno kuria memerekia ona kuri aini na Ngai aromuiga hega matu-ini na aroma makwega kuraga na gutiri undu ungi tungiuga Thengiũ muno na wageci ũngĩnjĩtĩkĩria kamũira atumĩte gũkũ mwena wa KU nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũini ũngĩ nona thutha wakwa nĩ jeshi ya Wayuni ngorwo ngĩnyitanĩra na Kamande wa Kioi aini acio angĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria nao na njĩra na kĩanjĩre agũtũra aririkanĩte Wayuni na kĩ na hihi we mahinda make ma mũico na Wayuni matari atia Wayuni ararĩ mũndũ wa bata mũno tondũ nĩ atũnyitaga mbaru mũno rĩrĩa twĩna ma event twĩka maũndũ mothe ma ũini Wayuni agaragwo mbere ari mwirutiri ona kuria tarabatarikaga ni arokaga na gakorwo waho ngunda kuga mahinda make ma muico ni twaritie nake Sunday na akanjira nyarathamire haria arugagira nguku arathia au hake tugathie kuria muthenya wa Wednesday. It was very unfortunate kuigwa ati ni pass on Tuesday hwaini ndwari undu mwega muno ngoro-ini yakwa Wayuni nyimbo ciake ndiramuhuragira ngita ndari ya ndunya ndari ya kundiha ona na ndiha extra tondu ndimenya ndihaga ngona tariganirwo ngathi ngamwira ndunandikiria wega akanyongerera wari mundu mwega muno no tugire Ngai muiga wega nitukona hindu wengi Thengio na ningĩ haha wageci ndĩna Mũcaimo wa Njeri na gũkorwo agĩkuhĩrĩria kana niĩ ngorwo ngĩũka mwena ũyũ akorwo agĩtũtarĩria we ta mũthuri mũikangĩtie matukũ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ akũririkana Wayuni atia hamarĩtwa njĩtagwo Mũcaimo wa Njeri ũndũ ũyũ watũnyitire na ũndũ nĩ surprise tondu muthenya ucio Wayuni arutige twari nake hindi iyo ona arikia kuona mutino nie ni ndahurirwo thimu ngihurwo thimu ngiamba kurigwo ni ata ngihurira Kamande na guti mundu oyaga thimu nginegena muno nginya radio-ini ngera andu matige kuhoragia thimu Wayuni uguo araigua andu makiuga nginya na igua uguo muzima mauga na Kamande maundu ma Wayuni ona tutikata kuga ni ate
tondu uria arendete aini nginya andu athio haria nigugutuga nginya kina nikio ndirauga atiriri we nginya otaru guti mundu gutura thina ri menya uria ugitutiga ri kana ndero gathie ri ugatiga witanitio na andu atia tondu tariu andu amaiyurite guku mokite ni undu wa Wayuni ni wega wake tondu korwo ndari mundu mwega rutingu kimuririkana utingiuka kundu ta guku aro mama kwega kura. Thank you so much. Ningi wangeciria ha utogora kiona thutha wakwa ni ndirakiona kigia wa Esther na kinya gukorwo agitutariria hihi we agutura ririkanite Wayuni ate no ndungi ingikenda kigia akorwo akiuga ni rwimbo ruriku hihi rwa Wayuni arakiendete. Thengiũ muno eroreri na thikiriria kameme njitagwo kigia wa Esther na Wayuni arari murata wakwa to twamenyanire tene muno 1985 na Wayuni arakire mundu mwega mundu mumandu mundu tugutura turirikanaga mundu tarari na stress ndungirakorire Wayuni murakaru no gwa kahinda kau aikarite na andu ni mundu ukoretwo ekite andu wega na mundu iguithanitie na andu na hihi kigia ngikuria ni undu uriku Wayuni arekaga Kenya ingi na mashabiki make mataramenyaga uria mungienda inyue ature aririkanitwo naguo. Undu wa mbere wa Wayuni ni ati Wayuni ni arendete andu muno undu uria tungienda andu marumirire tondu gutire kindu kiega ta gutia andu na kwenda andu na riria wina kaundu gaku kana wina undu waku mukanyitanira na andu na ugathii kumateithia na marenda guteithio koguo Wayuni ni mundu turendete muno turaigua twina kieha hatiri undu tondu ni kwenda kwa Ngai rwimbo ruria ndirendete muno rwa Wayuni ni ruria wiragwo Wayuni ni uhenagia Wayuni ni menyete utuire uhenagia na ni rikaine yaku gakirigwa uhenagia niguo wigune naki Wayuni atire undu utiagira kahinda thutha utekie bara korwo ni nduyugwo nie ndingigakung'athuka njiguaga wiraga andu ati ndiwo tu kumoru Wayuni gutire undu. Na hihi wangecio nginjitikira ni ngwaraniria na muikariri giti wa sako ya Tamko akorwo akindariria hihi ni maundu mariku makihariria mari taini gugitigirira ati Wayuni ni akihurukio ni wega muno Eva Maina na ngwenda ukorwo kiramirori wa Kameme TV muitaini munyitiriria ati Wayuni na makiria muno family ni yake hinda-ini riri iritu. Mibango yothe inorona nitukoretwo tugicemania na kunyitanira na kuruta nginya indo citu ona ihinda riri riritu tuka make sure guti undu no umwe wina gathina tuka make sure guti undu no umwe wina gathina oguo niturugamirire maundu mothe family tumenyitirire no na nitugucoka thutha uyu tuthie tunyitirire mamu wa Wayuni to ni uyu arateithagio ni Wayuni na ruto Wayuni ni athie nitukunyitana ini Tamko Sacco tuthie gwake mucii tumunyitirire tutigirire ni arugama uria kwagirire na uria Wayuni angirerire aikare. Thengiũ muno Eva Maina na muini wa mwico ngukorwo nginyitanira nake kwa ihinda riri tugithie ugo thabari-ini itu ya nginya Kiamwangi ni tugukorwo tukiaranaria na Jackson Gibande thaici ngwaraniria na Ben Githae tondu ngikoretwo ngigwa Wayuni ndaragithitũkanagia aini aria aragicemania nao akorwo akinjira weri maybe ni kariku kaundu kariku Wayuni ana muhatura na maundu maria agutura amuririkanite. Thengiũ muno mwiroreri ni njitagwo Ben Githae Wayuni arari murata muno na ni wa mucii kuria gwitu Gatundu South koguo ndimukwire ona ndi haha ki mucii na riu Wayuni ni ndimuririkanaga na utana wake muingi ungirora rwimbo ruria rwakwa ruinagwo guthie ni guthie ti gucoka na thutha kakari kau kahingukaga uguo thiaga ndwarithĩtie uguo barabara no Wayuni wahete ndinde ngigangara nako na tugithiururuka nake anjikiriire maguta na akahe mbeca cia muhuko tondu arari mutana muno na hingo ciothe ona kanitha-ini ti rimwe ndanamwita kuria PCA Zimamani agoke mugeni wito wa gitio koguo ni muthuri ndiratiite na njira nene muno ni njui wi muhonoku no ni ngwenda ugikire mwiroreri-ini rwimbo ruriku rwa Wayuni rwa mataro urakindete. Ni rwimbo ruria ndirendete na tikuga iritu a Ruiru ni oruri na airitu a Ruiru ngwire ti kidogo ni mahonokoraga muhonoki kaundu kau ni kahutagia muno tondu ndi muhonoku riu ngihituka Ruiru ngamenyerera uhonokio wakwa muno ndona hikia cia Ruiru na ngakimenya ni ndirabatara kuruirira ngoro yakwa muno ngihitukira Ruiru
tondu Wayuni ni arakihete warning iyo na Ngai agiturore muno tukihitukira Ruiru tondu noho tugukigera ona thaa ici na Wayuni arohuruka uhoro. Ndirero ati ndinaiganania aini a kigoco ni gukorwo ngiaraniria na Sir James onake no agukorwo agitwira hihi ni rwimbo ruriku rwa Wayuni rwa mataro nake arakiendete na hihi agitwira mamenyanire atia na Wayuni na agutura amuririkanite nake. Ni thengio muno ni gwitikira kunyitanira na ithui. Njitagwo Sir James na Wayuni arari murata wakwa onanie na ngutura ndimuririkanaga ni undu wa utana wake otoguo-ini acio angi moiga na arari mundu mukeni arahandaga mbegu ya gukena na Wayuni akuonera haraihu arokaga athekete ona uma murakaruo nawe ogakena. Wayuni rwimbo ruru rukiinwo rwa rurainwo ni Ben Githae rwa airitu a Ruiru ndari o munini no ria ndokire kwenda kuhikania muiritu wa mbere ria ndeciragia kuhikia ari wa Ruiru na rwimbo ru ni rwanganjire muno tondu ndiatindaneire nake ngithie ngioya wa Nyiri koguo ni ruo rurandaraga muno wa airitu a Ruiru na tukiuga kihuruke ohoro na family yake Ngai arokimihoreria. Thengio muno. Wangeci wa Kariuki acio ni waini aria tukwamba kunyitanira nao kwa ihinda riri na tuguthie na mbere na thabari itu ngina mwena wa Kiamwangi gukorwo tukihurukia Wayuni na thutha wakwa ni ngari ire gikuite mwiri wa Wayuni igukorwo ikiuma haha mwena wa KU imwe kwa imwe ngina mwena wa Kiamwangi na nitugukorwo tukirehera mwiroreri wa Kameme TV uria mathiko maya ma Wayuni marathie na mbere. Iyo ni ngari ire gikuite mwiri wa mutigaire Jimmy Githinji wa Wayuni. Ngiririkanie mwiroreri Wayuni aguturaririkanitwo na nyimbo ta ire twa Mama Sululu hamwe na nyimbo ingi na tugagikorwo kigwa ria aini marathie na mbere na kuga ni ati ona maria kigoco hari nyimbo cia Wayuni igutura imaririkanite. Wangeci wa Kariuki nyambe ngicokie mwaro kuri we. Tugacokia ngatho na ni ndona aini maiyuirwo ni kieha na hihi tugathoma na mutigaire wa Wayuni kwenda andu na kwirutagira na kuheaga andu indo citu. Good morning. Guko niguo Kameme TV muthingi wa ruriri njitagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ningwendete muno makiria na nitugukorwo tugikurehera matangatho ma mathiko ma Wayuni imwe kwa imwe nginyagia kuria kwa mwena wa Gatundu na ni Gatundu South kundu gwitagwo Gatuamba gicagi gia Gatuamba Kiamwangi kuria egukorwo kihurukio. We wikaga atia? We wikiire andu atia? Wikaga atia? We ngoro yaku ihana atia? Ni undu wa gwithuthuria mundu ndiraigua kiugo uria Wayuni arari mwega. Gwiciria Wayuni ni amenyaga utire kindu ugathie nakio na nikio araheaga andu aria angi. Guoko gwaku kuhana atia? Ngoro yaku ihana atia? Ukuaga andu aria angi atia? Utiritaga andu acio wina atia? Acio wandikite atia? Acio merungu rwaku atia? Tondu gutire kindu ugathie nakio kuria iguru. Wayuni araheanaga ni wakigua nginya ngari nene ya kuhikuka mirango agacoka agekirira mundu gwitwo Ben Githae maguta na ni undu wa guoko gwake kwa kuheana. Ngai wa muoyo ra umuririkana na agethaga kiria arenda. We ungigwethwo thaa ici ungigethe no ungigetheka ki ka no uiru no rumena no kwaga no uishi na nikio muthenya wa muthi ndiragwita ngakwira ati Jesu arauga uke oguo ri na mirigo yaku ni egukuhonokia na tugukorwo tugithie mweko imwe kinyagia kuria thiini wa nenda citu na nigetha tukorwo tukimenya andu uria marauga na kama kawaida ni ngukwirite wina rutha rwa gukorwo ukiugira uhoro wa Wayuni thiini wa rurenda rwa Facebook ni ngukorwo ngithie na mbere na guthoma na ni njuyo nake director witu ni gukorwo agitwikirira ndumiriri itiganite cia andu aria marathie na mbere na gucakaya mutigaire Wayuni na thiini wa Facebook page itu mundu gwitwo Kabu director wa na kuria mitambo-ini no arathie na mbere na gutigirira ati maundu maku ni makorwo makiandikwo ngakiona ni Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter nginyitanira na nini Wangeci wa Kariuki Facebook, Wangeci the brand thiini wa Instagram na Wangeci wa Kariuki thiini wa YouTube.